Kawathire ko ndungata. Cewa poko jita ndungata we. Nake Ndūtungataga Ngai. Watige we. Ndikwirega niko ndakuria uguo. Ni ndagoretwo ngikana ukiria ruguru kundu kwiho. Ndukiremete muno. No ona irio ira ndirarimire cia muico ndinagiciria. Niko ira kana niki? Aca we nukurigana ukigwa ngiuga ndagura mugunda na kuu. Ni ndikuririkana no kenda gututhirikia. Ndiamuthirikirie. Niki kurathire? Ati mundu rayo na mugunda wake riu ningi ndi mukombori. Nikundako niki kurathire mundu ndujire. Menya tuguthie borithi iriku. Ko ndaikaraga ri mugunda ndendeirio ri. Ndiokire ndiraingatanio. No chure urekire uru uguo. Ko andu macikire riu manyonia atiriri iro niyo taito original ya mugunda uyu aramanyendeirie ri kumbe ni kuiya maiyite mugunda ina ni ndiamenyaga uguo mundu ni ndira na ici ti undu no guo i ni maundu mo mundu atekumenya ndoi na riu ri gukora to ti excuse tokireka ngikwire gutire kindu expensive ni ruga kiugo kiu ta ignorance tie kujiro to kinya rigwa gutheka ugatheka riro tunyite mugunda mundu na ni kugura agurite mbeca ndathithiniire riu ri wina mbia ndikina cio no ndina guoya muno reke guoya waku kinye muico riu coka wina mbia ni uguo niki mundu uyu kamundu mekiraga guoya kiria matuko mothe arume kamatagwa magiukiraga handu ha kudeal na ici ri aca tie kuga to ndiamenyaga we niki nigundakwira atiriri riu ndenda nguonithania riri andu meho very clean na andu genuine na ndugatunywo na ndukariha kindu utonete tondu nindambite kuneana mbeca ngiikara ndonagio mugunda thutha wa mwaka mugima acio mbere ya maundu mothe ri ungeiguire guo nungemenyera ni atunyani ukundwara kuri ukunyonania nau he andu meho metagwo Eden Park Country Gardens ni acio nio ndariu ndakwe horo wao mena migunda ya bata muno na nyuki nona na nyuki ene imwe na nyuki gatakiri kundu gwa bata we nigundathi gukwira ati tatia bati kuhe horo ria ndakwe horo nona eka ngima ikahua iyo ti kindu ta $5,000,000 iguei uyu ta iguei ndirakwira eka imwe marendia 350,000 ati ki na nyuki ukwenda atia tuthio riu ona ndatira kuria nguthiaga niki mundu ngwira ni ndihekaga uhoro niki mundu